Huko Pastor Beth. Huko nikuo nyimete. Haha niho ndathomeire haria rugongo. Acukuru ke haria. Au niho hetagwo Kagio-ini. Niho ndathomeire. Nĩndĩrari gũguga atĩa no Sir James ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ igũrũ na ti kũrĩa kũgeragwo nĩ ndege mbere ya matu nĩ kũrĩ Ngai igũrũ nĩ kũrĩ kĩ kũrĩ Ngai tuciarĩtwo nĩ mũtumia wĩ haha ũka ũhorere igũrũ wega Oyo ni nyina wa Wonderful. Ukorwo igo magĩtana Wonderful ndukorie no. Amo matinagia mũndũ omenda. Rĩu nĩ merega ningĩ kũbatithia makĩnjĩta Wonderful. No kinya Wonderful akamegucia Wonderful. Uyo nĩwe mũtumia ũrĩa wanjiarire. Mamũhũrĩre irohĩ rwega. Mũtumia ũyũ rĩ haha ahoro na haho haha niho turaturaga na nyumba ya ndoro haha wa toro wa matha haha cega wa wiri haha niho twaturaga na nyumba ya ndoro ndiregi DJ nyita view haha niho twaturaga na nyumba ya ndoro aki upgrade muno ukiaka kanyumba ke haria ni na my brother oyo kareithi oka kareithi oyo nĩwe mũkũrũ gũkũ gwitũ ona my brother ũrĩa mũkũrũ ojai nĩ mũnyitu wa iburu oyo nĩwe my brother ũrĩa mũkũrũ eko wa uni eha wa boy nĩ metwo Mutumia ũyũ atuciarĩte tũrĩ 10. Wonderful. Ibu tuciarĩtwo twĩ 10 of us. Harda Wonderful yoimire Wonderful. Na atuciara tũrĩ 10. Kĩrĩa gĩtũma wone ngĩcokeria Ngai ngatho mũno na ngĩrũgarũga. Haha tũrĩ. Mĩaka kĩndũ na mĩthiru. Nĩtwĩkĩte mũcemanio ũngĩ haha. Tukihurukia baba witu oha ndaconokaga na ngoro yakwa nĩtũrĩte ĩrirĩirie korwo Ngai andeithia tu korwo Ngai andeithia ngaiga mũtumia ũyũ wega mũtumia ũyũ ũrĩa mamũĩ aitũra rĩrĩ nĩarutĩte wĩra mũnene mũno agĩtũrera na haha rũgongo hetagwo ha nyina wa Wambui wa Kĩmondo nĩkuo atũraga athiaga kũhũra nguo ena twana twĩrĩ twa mahatha kamwe gatinahota gũka no kau kangĩ ka mahatha ge gũkũ karũga keha ona kau kangĩ ona tũu tũmahatha twĩrĩ o gaka nĩ ka mahatha na kangĩ atũraga kwa mũtumia wĩtagwo nyina wa Wambui wa Kĩmondo ahũraga nguo na akarĩma nĩgetha atũrere kwaria ma wa Ngai nĩ atĩ tumĩte thĩna-inĩ mũnene my brother ũrona haha ũyũ nĩnjĩtĩrwo Wambui na Njeri nĩmaroka thimaita rĩngĩ na ndũgabatige nĩgetha tũteng'erie mahinda njokerie mũgai wa gĩthomo my brother ũrona haha nĩ atũnyitĩrĩire mũno etagwo Kareithi na eto ciake na cia ciake nĩ ngũkĩaria no ũmũthĩ reke injarie cio ũyũ nĩ ndĩ mũtumia na ena twana kadĩ mũrathime onani ndĩ ithe wa twana tũtatũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo na nĩ ndĩrakoretwo ndarathimwo na kangĩ gataninĩte mĩeri 2 karĩa ndĩragatuire mũtumia ũyũ oguo mũtumia wakwa ona akorwo ndanahota gũka ndĩmwĩrire ondũ ena thimũ aikare o hau arere kana nerorere o hau
na kiu no kio kihota tondu tukiuma ngwataniro ngithi atiriri igetha njoki meririria magoro yakwa ithe wakoi arata aya othe ni manumagirira Facebook aya rimwe ni nyonaga magi comment hau na gutiri mundu tari murata wakwa othe ki Facebook na aya ni matumaga ona ni nyonaga nginya atumana akanyandikira agakundambura ni ndatumira ucio na ono no nyonaga na sister ciakwa igiri ciitagwo Jerry na Wambui na hindi iria twarikirie nyumba ya muthuri twirega gwakira last year Anwar Lawrence na Sir James egwitwo ya design mukuru ndakoragwo Facebook no uria nyandikaga ni amenyaga ondu no igwe uyu Facebook no uyu Facebook na ciange othe me Facebook inya karia kanini gagwitwo Kagema na ciange othe me Facebook egi muno mwigai wa Njoroge Ngai ukurathime othe me Facebook koguo ni monaga na hindi ria twarikirie nyumba iyo githae witu na ngwariria oro haha hindi iria gwatuikaga akarangu na Sir James na Anwar Lawrence ni marite mbeca cia design ngoro yakwa ndiariraga ni kindu kingi uria wonaga ngiaria ndina ruo ndiaragia ni kindu kingi ndoragia atiriri korwo andu aya mamenya nyumba ino turakeire mutumia uyu mami witu titayo akomaga gutiri mundu ngekauga ni turite kindu kiene tondu ona kiriei ni twirega kwa Anwar Lawrence nyumba ino mwa wakomaga ri titayo nyina akamutho wa design ikaga atia akomaga ndoigaga korwo andu mamenya mundu akiuga mbeca ni ciritwo amenyete mbeca iria murauga ni ndi nginya mami witu ndaikaraga nyumba teyo ihoya riakwa ria kwenda kugikuhe mami witu nyumba riambiriirie muthenya uriku ucio na ngigeikara ndaikarire ndona kioneki giki ni giikarire muno ndirikanaga mweri 7 December nirio kuri thaa 4 cia utuku ndandikire ngiuga atiriri hindi iria Ngai ukahe mbeca riria Ngai ukahe mbeca ni ngakira mami witu nyumba njega muthenya uyu ungi mweri 8 ngiinuka haha ri o haha turiri haha ri hindi ndatharirio kanyumba ndaikara ndakite kuria Saika andu amwe ni mekumenya kanyumba gakwa gathario ni thirikari ndokiririo ni kiragita kihakwa murango-ini na mami ari hau mutumia ni aririre muno tondu akoretwo uma thibitari na ari gwakwa ndamatwarire kwa Reverend rugama na iguru ndamatwarire kwa mutungatiri uyu ndatharirio nyumba wa ciira maitu na mutumia wakwa ena kana ka mweri umwe makobire kwa muthuri uyu muhurira irohiro wega ake maiga thiku icio ciothe nginya ngihota kwetha mbeca cia gukombora no ngoro yakwa ni ugaga atiriri hindi iria maitu ondu ndaugaga korwo nyuma na kanyumba kega ri muciiri ingia mainukia mambe maikare guku ote gwicokaniriria no ngoro-ini yakwa niho ndakuire murigo wa kuga atiriri ngagia kindu ona ndikamba gwaka yakwa ngamba gwakira maitu mabati maria ndathariirio ni itinga ndakomborire ngari na David ye guku niwe wangomborithirie David uri niwe wangomborithirie pickup ya kuinukia mabati macio ngiinukia mabati macio mothe ngiuka ngiaka kanyumba haha ka mabati na ngiumia piu na otoria Sir James ugire ni thoni ciakwa ndacitigĩire o guku ngĩtana kĩhingũro no gũtirĩ nyũmba ndapostĩte nĩkĩ twathiĩ gwĩka atĩa kũhingũra ndũma gĩũka na nyũmba tũkĩhingũra oha nĩ twakahingũrire last year but one ĩno warĩ MC nĩ mũbĩa warĩ MC mũhũrĩre irohĩ wega twahingũra nyũmba ĩyo rĩ nĩ last year but one
twahingũra nyũmba ĩyo rĩ, mũtumia wakwa rĩ, mũtumia wakwa we nĩ akahũthirie na meciria marĩa ndarĩ namo rĩ, na rĩu atumia nĩ maragia, mũtumia wakwa akahũthirie tondũ nginya arĩa marĩ gũkũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ ini, na ona nĩndaiguithĩkaga nĩkĩ nĩ ini. Cege witũ na Cege nĩ wokĩte na rĩarĩ rĩo no hĩndĩ ĩyo makiuga nĩ ini, niĩ ndacokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ harĩ ũndũ Ngai ekĩte atĩa anjĩkĩire. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene wokire rĩ, December no last ĩno December no rathiraga rĩ, ngĩinũka kũrora maitũ ĩkĩambĩrĩria ndainũka rĩ, niĩ ndirĩ ndamĩingĩra ona ndiumire ndĩmĩrarĩte kanyũmba kau ndiumire ndĩkararĩte. Ndoka ndahingũrĩrwo rĩ, mũrango ũmwe ndendeirio nĩ mwanake wa mũthuri ũyũ wĩtagwo Wabarĩ, endagia mĩrango taũni, ngĩkora mũrango ũmwe wĩ thĩ ũrĩtwo nĩ mũthũ ũgeka atĩa ũkagũa. Gacini twekĩrĩte gakĩrĩa rĩ kama plywood rĩ, ngĩkora nako gaitĩkĩte gothe rĩu ke sitting, ngĩturwo mũno. Ngĩra mami atĩrĩrĩ, mami ona kaba nyũmba ĩrĩa ũngĩamĩtuĩte riko, tondũ korwo wamĩtuĩte riko rĩ, korwo nĩ riko gũtoge mũthwa ndũngĩrarĩirio kinyia o hau. The following day ndetire mũthuri wĩ harĩa wĩtagwo Maina wa Kĩnyita ithe wa Shiro, nĩwe bundi ũrĩa ũranjakĩire nyũmba ĩno na gakĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kĩhia. Kau kamabati gakĩtwo nĩ ũrĩa angiri ya mũico ndiakũrĩhire gĩra Kĩhia gĩra ngiri yaku, ngiri ya mũico ndiamũrĩhire, nĩtwamenanire tũgĩthiĩ kũrĩkia tondũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ reke ngũrĩhĩre oha nĩgetha rũciũ rũkanauga gete na nĩ kuonaga gĩkorwo na ritho rĩtarĩ no ĩno ĩngĩ rĩu ĩno nĩ ndĩramũheire wĩra ũguo ũrarũgama atĩa haha taciakĩrire nĩ ngiri ĩyo nĩyo ndatigĩtie. No ĩno rĩ, na Martin wa Janet Ngai akũrathime, Martin aheo kanya ga kwaria. Martin rũgama, Martin aheo kanya ga kwaria twĩ nyũmba ĩyo mena Sami. Martin nĩ acaire mũno na akiuga gaka no kahiga gagũtwara kũrĩa tũreka atĩa tũrathiĩ. Nĩ ndathire na ciugo icio no ngĩra Ngai tondũ we Ngai nĩwona ndagũcokeria ngatho nĩ hau wanginyia, Mwathani njiguĩra tha na ngwenda kũmwĩra ma nĩ kũrĩ Ngai ciana cia Ngai, tondũ ndacoka Nairobi Mũigai nĩrĩo Ngai athire akĩhe kea kangĩ niĩ thoni ndirĩ na ngĩandĩkĩra andũ hau o arĩa maugĩte nĩ ndatharĩrio, no nĩ ndamandĩkĩirio hau ngĩmera na Mwathani araheire kĩ kangĩ na kongĩaka na rĩu nĩho bamĩrĩ gĩikaraga. No ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩraiguithĩkaga ndiganĩire itahete mũtumia ũyũ kĩ nyũmba. Ndandĩka mweri 7 thaa 4 cia ũtukũ December, niĩ ndiraikaire wega, ndarĩ na 100,000 na nĩkĩo njugire na nĩ ndĩrarĩte nginya aya moke my brother nĩgetha njugĩre haha. Niĩ ĩno ti nyũmba yakwa ndaka, ĩtiguo niĩ ĩno ti yakwa, niĩ yakwa nĩ ngwaka, tondũ mĩaka ya gũthũkũma ndĩona kĩ ndĩnayo, yakwa nĩ ngwaka. Ĩno niĩ ti yakwa, mũtumia wakwa ndĩmwĩrĩte na ngamũcokerera atĩ ona korwo he handũ hacainagwo atĩ ti yakwa no nĩ caine. Gĩtũmi kĩa njuge ti yakwa nĩ gĩkĩ Sergeant, mũtumia ũyũ kuma rĩrĩa rĩombirwo akorwo kwĩ handũ egũkoma nyũmba-inĩ ya mahiga arauga nĩ yake, ya mbere nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno. Koguo na hĩndĩ ndahũrĩire Mũigai ngĩmwĩra rĩciria rĩakwa, mũthuri ũrĩa anjĩrire kiugo itakariganĩrwo akĩnjĩra Karangũ, mamu wanyu agwakĩire nyũmba ya mahiga nda-inĩ, akũheire ũraro mĩeri 9, agĩgwakĩra nyũmba ĩtaingagĩria heho, nyũmba ĩtauraga, nyũmba yarĩ na gĩtanda kĩega. Na nĩkĩo rũcinĩ Martin wa Janet ngũthiũrũrũkaga supermarket ngĩrora gĩtanda kĩrĩa kĩa goro biũ, na ndĩrĩa nyonire kĩa 50,000 ngugaga ndĩrenda kĩrĩkũ gĩkĩ, ngarora mattress tondũ nĩ ngũiguaga mũtumia ũyũ waheire toro nda-inĩ yake, na nĩ ngwenda matukũ make mothe akomage wega. Ona nyũmba ĩyo maitũ ĩngĩaga indo nyingĩ, gĩtanda kĩu kĩ hau ti gĩakwa na ti kĩa mũtumia ũrĩa wakwa, nĩ gĩake. Ũndũ wa mũico, na nĩ wega njuge ciugo icio my brother mehaga, no ũkorwo nĩ mararigagwo na harĩ mũndũ ũrarigagwo, no ũkorwo harĩ mũndũ ũronaga tarĩ yakwa ndĩraka ngungĩtie. Nĩ ngwenda kũmwĩra igũrũ nĩ kũrĩ Ngai,
na Ngai ro rahotithirie gwaka haha eno hoti wa kuhe mugunda ona kuria ngaka ndigakorwo njakite haha ondu nie gutiri undu itetikitie nie ndi mwana wa witikio na ni njitikitie uguo ndamwita twahingura nyumba ya maitu mutumia uto ni njui ni ahoyaga muigai mutumia arahoire ndio ria ndokire guku thiguko ya mweri 12 ndamukuire ngimwira ni tuthie ngutware ngagucerie ngimutwara mukawe harekera-ini witagwo Goshen na tondu barabara-ini ino niyo anjiarĩire na athiĩte maguru mutumia uyu niria athire akiheaga story uria gwathiĩte nigetha athie anjiarĩre barabara na haria twaciarirwo riria turikorwo tukiumira ni turirugama ho ta kiririkano na tuhurirwo mbica ya kiririkano hau tugithie nginya nake ho tukiambata akinjira atiriri na augire life na life yo hau karangu ni ukuite na ngari hedo araria life kamwira mami uga Facebook live akauga Facebook live kamwira uga wonderful tondu guo niguo tukiugaga no ni gucokeria Ngai ngatho muno tondu hindira mutumia uyu ahoyaga twarikia gutigana Bishop Jane riria ahoyaga augire atiriri we Ngai we mwene ngari we warathimire mwanake wakwa na ngari ndaguthaitha tondu wi mwihokeku riu murathime na ngi nene amen kimuria mami hindi yo kuhoyaga uga ndathimo na nene mabiu biu nino wahuthia one twaragia tarata akinjira Ngai agukuhe ki nene na ngukwira mamati muthenya ndunacoka guthira ungi ngari ino i haha na nikio ndirimigire haha ino ndingitwo ya mundu ungi no itirwo ya karangu amen ne hindi weretwo ya karangu ni kirathimo kia mutumia uyu muhurire irohero wega tigetiriri hacia cia mutu anaitu maregire kirembo tikire na thina niguo munyitirira uyu etagwo Wambui niwe mukuru piu wetagwo Wambui niwe mukuru piu agacokwo ni uyu niwe second born uyu niwe third born etagwo Njeri witu jabe no ri uyu niwe fourth born ni ndi wa gatano thiini wa mucii uyu hena kangi atanoka getagwo Kumia aciara Kumia mwathani akimurathima na mahatha meri metagwo Kagema na Karuga mwathani akimurathima ringi na mwanake ungi me Nairobi magietha witagwo cothe nĩ aitũ ngagweta mũndũ ono na aya mena thutha nĩ ndatindĩkĩrĩirie mũno ciaro makĩrĩmba nĩ marona gũkĩgĩa nangĩ thutha wa ũcio hakĩgĩa na mũndũ wĩtagwo Njogo na kairĩtu karĩa kanini gaitũ twatigĩirwo nĩ my father ke harĩa cukuru nĩ hĩndĩ ge class 8 kau nĩko ka last born gaitũ na nĩ tũcokagia Ngai ngatho tondũ wa ũguo